Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Alan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Nĩndoka o rĩngĩ thĩinĩ wa program ĩno itũ ya kunda tũmaĩ nĩgetha ndĩmũkundie tũmaĩ o torĩa menyerete kũmũkundia tũmaĩ kũgerera kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩrĩa gĩkoragwo gĩgũkuĩire mwĩhoko, kiugo kĩrĩa gĩkoragwo gĩgũkuĩire hinya wa ngoro, wa mwĩrĩ ona wa meciria, ona nĩgetha ũhote kũgĩa na hinya na ũmĩrĩru ũtũũro-inĩ ũyũ, ona maũndũ rĩrĩa mahana ta maritũha, kiugo kĩa Ngai nĩkĩhũthahũthagĩria mũndũ ũhoro. Ũguo nĩkĩo gũkundagia tũmaĩ, na wetĩkagĩra tu gũkunda tũmaĩ tũtũ tondũ maĩ nĩ muoyo mũndũ wa Ngai, maĩ nĩmo muoyo, nĩmo kĩrĩgĩrĩro na nĩmo hinya wa mũndũ wothe wĩ muoyo. Ngũrehagĩra program ĩno kuma gũkũ mwena wa Thĩka, itũũra rĩtagwo Ngoigwa, kanitha-inĩ wa New Life Impartation Church. Mũthenya wa ũmũthĩ topic ĩrĩa ndĩrenda kwaria kana ndĩrenda gũkũhunjĩria nĩ atĩ nĩ ũrabatara mũndũ. Ĩyo nĩyo topic yakwa mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩ ũrabatara mũndũ. Kiugo kĩu hĩndĩ ĩrĩa kĩagwetwo ũguo no ũkorwo andũ aingĩ meciragia kũrĩ andũ mambĩrĩirie gũthiĩ na meciria warie mũno na maingĩ mũno, tondũ hihi mũndũ twĩciragia no ũhoro wa mũthuri, atĩ mũndũ ũcio arerwo nĩ arendwo ahikanie kana nĩ arendwo ahike, no kiugo nĩ atĩ nĩ ũrabatara mũndũ. Na kũnũmĩrĩra nĩ kwega nĩgetha ũmenye nĩ mũndũ wa mũthemba ũũ, ũmenye nĩ mũndũ wa gwĩka atĩa, na ũmenye nĩ mũndũ wa kĩ. No kiugo nĩ atĩ nĩ ũrabatara mũndũ. Angĩkorwo wĩ hakuhĩ na mũndũ ũkĩigua kiugo gĩkĩ nĩ wega ũmwĩre mũndũ nĩ wa Ngai nĩ ũrabatara mũndũ. Angĩkorwo wĩna mũrata mũrigainie mwĩre nĩ ũrabatara mũndũ. Angĩkorwo wĩ mũndũ ũĩ kana mũrata ũĩ, mũcambazĩre link ĩno kana kiugo gĩkĩ nĩgetha onake aigue atĩ nĩma nĩ arabatara mũndũ. Nĩ harĩ kiugo kĩigagwo nĩ Mũgĩkũyũ atĩ andũ nĩo indo, na ũguo nĩguo ngwenda kũhinyĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre nĩma andũ nĩ a bata mũno na andũ nĩo indo. Nĩ ndanaria kiugo kĩngĩ haha ngakwĩra atĩ Ngai angĩenda gũkũrathima ahũthagĩra mũndũ. Ũguo nĩ kuga mũndũ nĩ wa bata mũno, mũndũ nĩ wa bata mũno, andũ nĩ a bata mũno, andũ nĩo indo. Mahinda last week kiugo kĩrĩa ndĩraragia ũhoro wakĩo ndĩrakwĩrire atĩ gatagatĩ ka mathĩna marĩa mothe ũgeragĩra, maruo marĩa ũgeragĩra, moritũ marĩa ũgeragĩra, atĩ Ngai nĩ akoragwo aigĩte andũ around you, andũ a gũkũhatũra hatĩka-inĩ ĩyo, andũ a gũkũgiria maithori, andũ a gũkũninĩra kĩeha, andũ acio makoragwo makũrigicĩirie. Rĩu thĩna ũkoragwo wĩ rĩrĩ, aingĩ aitũ rĩ tũtionaga bata wa andũ, aingĩ aitũ rĩ tũtimenyaga kana tũtiũĩ atĩ tũrabatara mũndũ nĩgetha Ngai atũkinyie gĩkĩro kĩu kĩngĩ. No nyende gũkwĩra kuma mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo we ndũkoragwo na wĩra na andũ arĩa angĩ, angĩkorwo ndũkoragwo na bata na andũ arĩa angĩ, ndakũringĩrĩria mũno mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ kũrĩ irathimo nyingĩ mũno hingagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra, hĩndĩ ĩrĩa watua itua rĩa kwĩikaria, hĩndĩ ĩrĩa wona niĩ ngwenda gũikara ũguo ndĩ wiki, ndarĩkĩrie kũmenya andũ nĩ gĩtango. Andũ ti gĩtango, no korwo we nĩwe wanakorwo wĩ gĩtango kũrĩ o. Geria kũmenya nĩ kĩrĩa mona hĩngĩcanĩra kana kĩrĩa mona ritũhanĩra na andũ nĩgetha, tondũ we nĩwe mũhũthũ rĩ, ũcenjie na ũgarũrũke, no ndũgetĩkĩre gũikara mũtũrĩre waku wĩ wika. Andũ nĩ a bata mũno, andũ nĩ indo, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũrabatara mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Na no nyende waranĩrie na andũ arĩa matheremete mũno, andũ arĩa matũgĩrĩte mũno, andũ arĩa magĩte na marĩtwa manene mũno, andũ arĩa cioneki ciao na iroto ciao ihingĩte na igakinyanĩra. Ũigue kana nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe wao ũgũkwĩra atĩ we kĩoneki gĩake gĩakinyanĩire gũtarĩ handũ hahũthĩkire mũndũ, atĩ we kĩroto gĩake gĩakinyanĩire gũtarĩ handũ hahũthĩkire mũndũ. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Mũndũ ũrĩa ũgacĩrĩte mũno ũmũthĩ ũyũ agĩgũikaria thĩ no akwĩre Ngai akĩhũthĩra mũndũ fulani, Ngai akĩhũthĩra ng'ania, Ngai akĩhũthĩra mũnene mũna, Ngai akĩhũthĩra mũtangathi mũna, Ngai akĩhũthĩra mũini mũna, Ngai akĩhũthĩra mũhunjia mũna, tondũ Ngai rĩ ahũthagĩra mũndũ. Nĩkĩo atũma ngwĩre atĩ ona we mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrabatara mũndũ. Kiugo kĩrĩa ngwendaga kwaria gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri gĩcunjĩ kĩa 16, na korwo no wĩthomere gĩcunjĩ kĩu rĩ, rũgano rũrĩa rũraheanwo hau nĩruo ngwenda gũkũhe, na rwaga kũrĩka nĩ tũkarĩkĩrĩria mũthenya ũcio ũngĩ. Rũgano rwa mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Samson. Samson gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ, wanaigua ũhoro wake ũkĩhunjĩrio, wanaigua rũgano rwake ũkĩheo. Na mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Samson rĩ nĩ endetwo nĩ Ngai mũno. Ngai nĩ amũmenyagĩrĩra mũno, Ngai nĩ amwendete, Ngai nĩ amũrĩithĩtie, Ngai nĩ amũhete ũtugi, nĩ amũhete favor, nĩ amũhete hinya warĩ mũingĩ mũno wa kũhũrana na andũ arĩa matũrĩte mokaga against Isiraeli, andũ arĩa matũrĩte mahũraga Isiraeli megwĩtwo Afilisti. Na marĩ thũ ya Ngai tondũ thũ ya Mũisiraeli yarĩ thũ ya Ngai tondũ Ngai nĩ endete Mũisiraeli mũno. Na mũndũ ũyũ gwĩtwo
Mũndũ ũyũ gwĩtwo Samson athurĩtwo kana amũrĩtwo nĩ Ngai ihinda rĩu nĩ ũndũ wa mweke ũcio kana nĩ ũndũ wa ihinda rĩu nĩ ũndũ wa thũ iria ciarũgamĩte kana ciehandĩte against Isiraeli. No twathikĩrĩria, mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Samson nĩ gwakinyire hĩndĩ akĩhenererio nĩ Afilisti na mũhiki, na henererio makĩhota kũmũtega kana kũmũnyita na kũmenya ũrĩa mendaga kana mũbango wao ũkĩhota gũkinyanĩra. Na mũndũ ũyũ gwĩtwo Samson gũgĩkinya hĩndĩ agwa moko-inĩ ma mũirĩtu ũcio, nĩ gwakinyire hĩndĩ Afilisti mamũnyita makĩmũkũra maitho, agĩcoka agĩtwarwo njera. Ũguo njera na nĩ muohe. Kwaya gũkorwo haha nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno gatagatĩ-inĩ gaitũ mehĩngĩcire, meriganĩirwo, magũire na makĩnyitwo wega mũno nĩ Shaitani, na ngoma akĩmakũra maitho marĩa monaga cioneki, ngoma akĩmakũra maitho marĩa monaga ũndũ mwega na ũndũ mũũru, maitho marĩa matũmaga mũndũ emenye na etaũkwo atĩ we nũ. Ngoma hihi agĩtũkũra maitho macio, na hihi angĩ aitũ tũgĩtwarwo njera twarĩkia gũkũrwo maitho. Andũ aingĩ ũguo nĩguo mahana mũtũrĩre-inĩ, they are hopeless, matirĩ na mwĩhoko, matirĩ na kĩrĩgĩrĩro. Andũ marĩ na cioneki nene, andũ marĩ na iroto nene, andũ marĩ na ngumo nene, rĩu nĩ matuĩkire hopeless tondũ nĩ magũire moko-inĩ ma Afilisti, nĩ magũire moko-inĩ ma Mũfilisti ũgwĩtwo Shaitani. Shaitani akĩmakũra maitho macio monaga cioneki, agĩcoka akĩmatwara njera akĩmoha. Maũndũ marĩa maku mathiaga na mbere rĩu matithiaga na mbere, maũndũ marĩa maku marĩ mega rĩu nĩ mathũkanire, mwĩrĩ ũrĩa waku watũrĩte wĩ mwega rĩu nĩ wagĩire na thĩna, meciria maku marĩa matũrĩte me mega rĩu nĩ mathobocanire, nĩ tondũ hihi Shaitani nĩ agũkũrire maitho kana nĩ akũnyitire na agĩkuoha kĩoho gĩkĩ mũndũ gwĩtwo Samson ohirwo nakĩo. No twathikĩrĩria harĩa ndĩ na harĩa ndĩrenda gũka. Mũndũ ũyũ wa Ngai gwĩtwo Samson, mũthenya ũmwe rĩ, Afilisti magomanĩte kũndũ iruga-inĩ marĩe na manyue na makene rĩ, makĩririkana kamũndũ karĩa kamatangaga, tondũ Samson nowe watũrĩte challenge thĩinĩ wa andũ acio megwĩtwo Afilisti. Andũ acio angĩ othe mamakagio no Samson, no rĩu tondũ nĩ mamũhotire, rĩu mena uhuru, rĩu mena wĩyathi, rĩu mena hinya, rĩu mena ũhoti. Na mũthenya ũmwe magomanĩte kũu makĩrĩa na makĩnyua, magĩtũmana njera mũndũ gwĩtwo Samson athiĩ ohorwo, okwo nake arehwo nĩgetha amakenie, that is. Ũguo akti hau ndakamũkomedian mbere ya Afilisti, nĩgetha Afilisti rĩ makene, makĩona thũ yao ĩrĩa yatũrĩte manyarirĩte ĩ moko-inĩ mao, ĩtarĩ maitho, ĩ kĩoho-inĩ, ĩkĩmakenia. Ngũgatha Ngai mũno tondũ mũndũ ũgwĩtwo Samson nĩ arĩkĩtie kuona mahĩtia make kana harĩa aterethire, na ngoro yake na meciria make agacokerera Ngai na njĩra nene. Nĩ tondũ maandĩko marauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa akinyire kũu nĩ harĩ kamwana etheirwo kana mũndũ etheirwo wa kũmũnyita guoko. Ngwĩciria nĩ ũrĩa wamũrutire njera agĩũka amũnyitĩte guoko, na akinya hihi kũu nowe wamũnyitaga guoko akĩmuonia harĩa kũrũgama na ũrĩa ekũina. Na Samson akĩheherera kamwana kau kana ndungata ĩyo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndagũthaitha no ũnyonie harĩa itugĩ iria inyitĩrĩire nyũmba ĩno irĩ, ũndware ho tu ndagũthaitha. Nake mwanake ũcio kana kamwana kau gagĩtuĩka kehokeku mũno kũrĩ Samson, gakĩmũnyita gakĩmũtwara harĩa itugĩ icio ciarĩ iria cianyitĩrĩire nyũmba ĩyo. Na maandĩko marauga haha Samson akĩaria, araria kauga atĩrĩrĩ, verse 27, na rĩrĩ hekarũ ĩyo yaiyũrĩte arũme na andũ anja na athani othe a Afilisti marĩ kuo, na nyũmba igũrũ kwarĩ arũme na andũ anja na 3,000, ta 3,000 marĩ andũ 3,000 thũ cia Samson.
meroreire Samson agĩka maũndũ ma kũmakenia. Verse 28. Samson akĩhoya Jehova na ruo na mathirĩ nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa ekirwo nĩ thũ ikĩmũkũra maitho ikĩmuoha rĩu ningĩ ciamuoya oke acikenie. Akĩnyitwo nĩ mathirĩ ndĩmetaga holy anger, marakara ma kĩroho. Nĩ kũrĩ marakara metagwo ma kĩroho, macio ndĩkũhunjĩria mũthenya ũngĩ. Samson akĩnyitwo nĩ marakara ma kĩroho, marakara matheru. Nĩ kũrigwo thũ ici kaĩ ikĩmũnyarithĩte nginya ha, kaĩ igũkĩmuonia ũru nginya rĩ, kaĩ igũkĩmũenjoy nginya rĩ. Akĩnyitwo nĩ marakara macio matheru na akĩhoya ihoya rĩrĩ. Verse 28. Samson akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩ, we Mwathani ndirikana we Ngai. Oi Mwathani ndirikana onakorwo nĩ ndehirie, onakorwo nĩ ndahĩtirie, onakorwo nĩ niĩ ndeneanire kũrĩ thũ ciakwa, ndagũthaitha Ngai ũndirikane. O aramwĩra atĩrĩrĩ atĩ ndirikana we Ngai o rĩmwe. Ũguo nĩ tarauga ndirikana Ngai o rĩmwe tu, ndirikana tu rĩngĩ rĩmwe, nĩguo arera Mwathani. Na ũreke ndĩrĩhĩrie kũrĩ Afilisti na igũtha rĩmwe nĩ ũndũ wa maitho makwa merĩ. Anyitwo nĩ marakara ta ũrĩa nawe wagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo marakara, nĩ kũnyitwo nĩ marakara rĩmwe nĩ ngoma. Nĩ ũrĩa akũherithĩtie, nĩ ũrĩa akuonetie ruo, nĩ ũrĩa agũthĩnĩtie, nĩ ũrĩa agũkũrĩte maitho, mũndũ warĩ na cioneki rĩu ndarĩ kĩndũ onaga. Mũndũ ũgwĩtwo Samson akĩnyitwo nĩ marakara matheru akiuga, Ngai narĩ kũrũa ndeithia, ũhe hinya tu o rĩmwe ndĩrĩhĩrie kũrĩ thũ ici ciakwa. Na maandĩko marauga agĩtwarwo harĩa ikĩngĩ iria cianyitĩrĩire nyũmba ĩyo ciarĩ. Ũngĩthoma maandĩko macio marauga ahũthĩrire hinya wake wothe kũnyita gĩkĩngĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ, agĩtindĩka na tondũ nĩ ahoete Ngai amũhe hinya, Ngai agĩtũma nyũmba ĩyo ĩmomoke na ĩgwe thĩ. Na thũ icio maandĩko maraciĩta makĩria ma 3,000 igĩkua. Ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, nĩ ũrabatara mũndũ wa gũkuonia itugĩ iria nyitĩrĩire nyũmba ĩyo ikarĩtwo nĩ thũ ciaku, nyũmba ĩyo ikarĩtwo nĩ thũ cia muoyo waku. Nĩ ũrabatara mũndũ wa gũkuonia itugĩ. Ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, kĩrathimo gĩaku kĩrĩ o hau hakuhĩ na harĩa ũrĩ, no kiugo nĩ atĩrĩ ndũrahota kuona tondũ maitho maku rĩ nĩ mahingirwo kana nĩ makũũrio nĩ mũrũ Shaitani. Ũrabatara kũhoya ihoya rĩrĩ, Ngai angĩrokũhe mũndũ mwĩhokeku ũgũkũnyita guoko akuonie harĩa ikĩngĩ kana itugĩ iria inyitĩrĩire nyũmba ya ũthamaki wakwa ngoma, iria inyitĩrĩire nyũmba ya ũthamaki wa thũ ciaku irĩ. Ngai angĩrokũhe mũndũ, Ngai angĩrokũhe mũndũ, mũndũ ũcio akorwo mwĩhokeku, mũndũ ũcio akuonie harĩa itugĩ icio irĩ. Reke ngwĩre, no korwo ũndũ ũrĩa warĩ wĩke nĩgetha ũgacĩre mũtũrĩre-inĩ ũrĩ o hau hakuhĩ nawe, ũrabatara mũndũ wa gũkuonia. No korwo ũrĩa warĩ wĩke kana njĩra ĩrĩa warĩ ũrũmĩrĩre gacĩra gagũthiĩ njĩra-inĩ ĩyo ma karĩ o hau ũrĩ, ũrabatara mũndũ wa gũkuonia. Samson akĩra kamwana, nyonia harĩa itugĩ iria inyitĩrĩire nyũmba ĩno irĩ. Ona ũrabatara mũndũ wa gũkuonia harĩa itugĩ iria inyitĩrĩire ũtũũro waku irĩ, harĩa itugĩ iria inyitĩrĩire kĩoneki gĩaku irĩ, harĩa itugĩ iria inyitĩrĩire iroto ciaku irĩ, harĩa itugĩ iria inyitĩrĩire ũtonga waku irĩ, tondũ ciĩ handũ. No kiugo nĩ atĩrĩrĩ, ũrabatara mũndũ wa kuonie. Waya gũkorwo nĩ ũrona na maya ma mwĩrĩ, no ma kĩroho na nĩmo me bata mũno. Makorwo ngoma nĩ amahingĩte, makorwo ngoma nĩ amakũrĩte. No ũguo ti kuuga atĩ hakuhĩ nawe Ngai ndakũigĩire mũndũ wa gũkuonereria njĩra, wa gũkuonereria harĩa itugĩ icio irĩ. Na warĩkia gũciona na gũcitaũkwo na gũcimenya, mũndũ wa Ngai nĩ waumĩra na mũndũ wa Ngai maũndũ maku nĩ matuĩka mega. Njĩtĩkĩria nginya hau mũthenya wa ũmũthĩ tũgathiĩ na mbere na kiugo kĩu mũthenya ũcio ũngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesũ, ndagũcokeria ngatho nĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũyũ watuire itua rĩa kũrũmagĩrĩra programu ĩno yaku Ndatũ Maĩ. Mũrathime na ũmwĩke wega,
mwambararie na wĩtĩkĩre mũthamaki wa thamaki kũmanyitithania na mũndũ ũrĩa ũkuĩte irathimo ciao, kũmanyitithania na mũndũ ũrĩa ũngĩmonia harĩa itugĩ irĩ nĩgetha ũtũũro wao ũhũthe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen and amen. God bless you so much. Tuonane mũthenya ũcio ũngĩ.